niwerehe nowe no hori yo thimu giuka ni ke mami durare ke dinya ni ore motu amwega we hi tarora bisi ngomba simeta ku yitika charo ngurire wagia munya ka ba kugia muci mwega ukirora kona muci ucio wi na ihigire tu wagia mundu urakwenda mundu urakurumbuya muci urendwo wetu akihangara watukia u nu uracambithia ndungihota gukinyiria kinya andu anduthi ni aku thiri namba ya mundu anduthi ndiheirwo ni gaceru urenda atia tondu uranjia gwikunuhanuha guku urenda atia kwau ti gwikaikara kiriko kiari gikoma mukihikania agreement yari urikara wiki igiri guka wiki imwe kwanyukwa ucio ti uhiki kinderia gwaku hei mami ndenda kwamba tumenyane na gaceru tondu ndirona akihikia tutiamenyanite wega harabu undu ngi ongerera list ya mahitaji ndamumenya ni ngumenya kana ni ngucoka kana ndiracoka nwanga kuhurite wi muguthe wi muhutu ona igana ndi andu igana metikitie guthoreka andu aria cia maguru ona gathithirikara akiuga ni wi muhunu makai macio marakiuga tiure wari uikara gwakwa riria ndathikwo yo guo mehakui kunjakira nyumba nyuma mabati-ini heho-ini riua-ini na heha ni runono uriko out tiguku mundu umite gwakwa na gathii gwakwa nduracoka ringi ngokaukaeka mabinadamu engine tiguku na ndukugiria ndiehone njikarite thi ndukugiria ndumbe yua igokoro-ini ni undu wa runono uriko ta mwagaciririe kuraihu ndiracoka ni no ndirerwo guo niĩ ndirathiĩ kũu niĩ ndiraikara gũkũ kwau na rũtha rwau kwanyu nau gũkũ nĩ gwakwa no ikaria na rũtha rwakwa ndirĩ na rũtha ndĩrakũhe na mĩnake njikare wiki ĩmwe ndecirie nĩ ngũcoka nĩ gũtirĩ kũndũ nja wenda hũthĩra hinya wakwa kũruta gũkũ nĩũkana mũtu wĩna cukari na maguta ma kũruga nĩũkana ngasi ya kũruga nĩũkana thabuni woka wa he nduka ũratigĩtwo ahingũrĩra gũkũ nĩkĩ watigire gũkũ wandehera wewe gacarũrehete orothe Frida oro eh tatikio ane to muno eh ah ne wako de bize no dagi to gobe twiri handuagira eh igoko dai kari wega ngobe igire na machini ya guthia thara eh na yoge ngo ni ithatu cia kwamba kwambiriria eh ni gaceru no riri ndenda waririe karindi mwiritu irenda gutuconorithia haiya kawanjia kumaka ungiririkana uria twatugirwo ni andu acio nura maga uria kinya maracirie na njira ya hinya na uria twambatiririo ni kihiko kiu gia karindi ndirakiregai to niwe karindi tiati awe akiri o munini no hena thina ndiuikaga karindi ni maica atarite
Ta imagine yo ne igwa kiria macia kwa muthuri no ndui ka ni ndo ciene tugwitio. Ndui ka ni atia. Toni de to ida nyita de to ciaka ciaga ceruri. Mwana akwa no yina thina. Ate durete kia. We. Ni kwenda kwarie nake. Toni drama ka tondu wariri. Tungiaje kwa to choki ndu cire tungiambiriria naku. No menye ndirai mwirire ati ni ngwakirwo nyumba njega nyume guku kwa mabati. Ni nare mukiona yagwa gucera kundu ona gwa kurehe ageni. Na no oke hiko tu na gati. Gatigwete kira gukindiria na gakirirerie mathina. Acio gike hiko ikaragwo ni mwago. Ngwendagwo mwaririe. Aria nake matutikae guconoka madaga tuconuthie. Ario mwire omiririe. Kwe maudu manene mebere na muru necenjagia. Ndumwira na awerirwo arumirie kirimu kigutire mutumia mugikwe muthuri mugikwe mutumia. Ina Maria uhurire. Sawa sawa. Ate gũthire atĩa? Gũthire atĩa? Nĩcithire. Ndũnakĩndirikania kĩbandĩ. Ate kũndirikania kĩbandĩ ningĩ. Kaĩ kũrĩa ũngĩkĩgithia kĩrĩa kandi? Nĩ niĩ ngũkũririkanagia. Kĩbandĩ ũrakĩmenya ngĩruta hĩndĩ ĩno ndakũneaga kĩbandĩ gĩkarutwo photocopy ndwanjokeirie. Kũrĩa rĩ, ndũkĩhingithia kandi ũtarĩ na kĩbandĩ. Ndiraigithia. Wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Arabu rĩu mbeca citikĩrutirwo ciothe. Mũici ũcio ũrakĩire ATM. Mami exaggerataga maũndũ. Atĩ? Kũu nĩ kũ-exaggerate. Bengi ĩgĩkũnengera kandi ĩyo rĩ, nĩ ĩramenya ĩrakũnengera nĩkĩ? Ndiara ti haha. Mũndũ angĩruta rĩni, mũndũ angĩruta kũrĩa angĩhutia hanini rĩ, nĩ ngũheo message nĩ mbeca nĩ ciekata? Na nĩ ũhetwo? Takĩrĩ mũndũ ũrutĩte. Nĩ thaka rĩ cigana? Karibu saa tatũ. Imagine, ndamũhũrĩra thimũ ndaroya. Na ndũreciria ũhoro ũcio? Niĩ baba, niĩ karĩndĩ ũrĩa njokete kũmuona ndarathiĩ na njĩra njega. What are you talking about? Ekite ata rungathio to kuria ndu monaga agismairithia haha agetuaga nyakega ndu mutio ikarindi ni ndi moyi twire uri ahuana kara ni arairire ni ri kamwita niti tiria asa akiri ku thaitha tu ikinyete boyo ndu no we maguru aumagare mutahitanitie baba ni uramenya maundu maria karindi anyonitete ukunja mariku mariku karindire ona ti mundu umwe kaneri ni ndana rwa nao bara ya moko ta riu ri fita wa nduthi fita ni we makoragwo nake ndu mundu mugiraga nginya haha amugiraga haha ja kuaga nginya aya tuku ni mahitanitie No gutira makani ona gikone mahitanitie mwana ucio ndingienda kuria kiuria na ndio uria ngwika nyinaga ciru ciarutwo ino ti message grifote mbeca iria ino itirirona ya kuma bengi Reke thiĩ bengi. Reke thiĩ oro rĩu. No ĩ nĩwe reke irutwo. Reke irutwo tondũ wa rĩrĩ. Kĩa mũtumia gĩtĩkagio kĩarara. Nilikwambia. Maito. Nawe ũtũraga kwa ng'ombe rĩu nĩ wamenya ũrĩa wangenirie we ũrĩ wa ng'ombe na ngumi
San, San. Yes, ma'am. Hey, welcome. Thank you, thank you. Nyoka. Ginyorari githungu giothe riu. Ah, ungimenya kwari ngoni ngutau dina ngobe siria cia githungu. And that's budithia githungu. Eh. Oh, back to you. Kimani ma karibu. Yes. Lego project kanini to guthi uguo, uthi tuongereirwo ni ngai uria. Ungimenya uria wanjikire weri. Eh? Ni kuria ukarihirwo na ngangai uyu tinie. Ukiniki pubize, tau no miriga na iganona, cigie mufira, miriga kenda, ni ikamirwo, thumu de naguo, ndenda gwikira mugunda, ndi na kirigiriro, ndi mukurima wa iria, arimi a iria magitarwo ni ndiratarwo. Thank you so much. Karibu sana mami. No, kia kima kiti ni ino. Eh? Tonu ni achia menyire guthiagirwo. Ino ri. Ino ri. Ni geranitie nayo ri. Eh? Geranitie nayo. Mae mare, mare geire haha. Uri adatie nda hinge ni ngiukira kiro kwenda kuria ya thuka. Eh. Hey. Ika tatawati ho. Ah, but apa dokabe kwati. Datiga maudu maria gwikaga njuke nyambe ngushugurikire. Wow, thank you. Ona ni nyuma gatagatini ga musema ni daririkana ni tuma nakiriko. Eh, riu ri. Mhm. Ah. Mam. Niki. Ah, ndio kulire. Niki. Eh? Drona hena kindu hatari. Ki. Hello. Yuti na uru. He mani magai guku tikihiuhira mani. He mutumia riu ni atara aroire thimu yakwa mani aracenjia ritwa riake rekira yakaigikaria. Yolanda. He ni aresevu na kiria. Na ritwa riake. Riu ni tugicha hatini ndiresia turacha hatina na kahiki. Humbe ni mama. Ona blanda rariri blanda dra karaji tia bia udesia ni kokaraji tia bia na nio na itagwiciria ndiratuma ai utoma rona siroka karo inywa jana ni thiu utumia kanite ngai ma da ekoro ia jira tuguciara konje imani ta jemu ndona kai mudwe ka watya ma de ndio de ha gari ni hedi giariria nyumba he eh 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 tareke gwethe wetu tu we ujere tu gwikate sa drona kamufira gaka oh kai atiri muisho kiria kiyo tukwa ikuwa musifi kauma ka biashiga na mudu akuya na gathina guo tari yo ka musifi ga ka ga kunyitani hau ega hota gwika ati ndia da ku merumia gona ta guru gwika ati thuke makini kithe ni ka undu kanini ndugo ithondeka ga ka dika undu kanini muno ga ka gutiga nda go fixira uria gwika ri gutengera kuria matukaini nyandikana ni ndugiaga ehe ndaga kuria masini sinene oh atikwa miako ah sa oh ni ukaudo tekniko hanini ni gutengera kairi tuka kihana atia kairi tuka tiri na uru akire okuo wega no mwina thayo tina thayo no niki he ni si yake ni idito hagira ni tungeragia kumukenia ni gungeragia kuheana ni hede tuingeraga gaga gwitikia ni mamu toni mwana cio kona gagara agaruruka tondu ni ure ndamurete no ria ndimwe kari ndigakwa kumweka ni gatieri maundu macio no ni kari na maheni maingi ni njwiru wa kuheaga ndeto cia kwa jurubunu tutiko to mahira makwa ri tondu ndo ni ndamwitikiria ri ni akuma gwa kwa karegenyuke ndi ndukana mwitikirie akuheaga ndeto cia kwa tandu hau ni ho ru kwambia kuingeria riri mapigano ehe kwambia gukuhurira agikoni ra muhunia nyuramuhuba nyumba dare na thina dare kinduaraga nduramuhura macio mangeni niki kingi ni urari gujuragia kari kingi kikaridi aitagi kana kimugenera uchoka kani ndira guthoma mungere kothi he nie tikothi tiki yani ni adgidirie
ni akindirie riu to twarithie nguru tuthige nyumba kanyuga cai asa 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 ni kindi akwira nyuma na riri nyuma na tuma undu nyuma na tuo na ino iga thank you yeah ino ri ni gugucugurikira go make sure ni aruta wira ni gutuma mundu na hede we give vacation hiyo ndia thirio ria kwagirire tondu ware taru ungirora uri okire nginya na ciana ne tugite ati handu ciana ibuka yeah ona ndu to goda ka ya single parents ni taru ndu gwade single parent ndiwe ta mundu tari married Digo ikaria thi wakwa gutiragicerete kiria kwina foreigner ne akunda to ne nyingi ni tugwethana tunywe ka drink ona dikerega ndiragatigite no riu no ndikanywe tiga seria nyingi ni tugucemania Iko taramenya arumi ona tigani amwe tukona o nyumba gatari gwite ni moyo uri akukona arumi ingi ega na kuunja ni moyo ura mundu aroragwo ukaigua to ki ni ndigu ya stress ringi you only live once yoro deika ai deika Sawa sweetie, niko kwa liria. Answer hati ya nathina, I'll be the one to call you by the way. Alright. Thank you. I love you too, mama. Aye. Hello? Ona twakorwo twaria nake Cecilia nake riu nu maundu endaga kwariria thimu riu ndenda tucemani turi atatu kanyamu karia twanyua tene tunyue uragitigira andu uretua muthingu urathingira u no ura urathinga no guthingura arathingura utire gwetua mwega ringi ebu nitakupigia nikukuhurira Omuthe ndira muhurira nyu therafu mumenye we no ladies night mi ndo na was spoil. Wo Carlos sine. Yeah, I joined the team. Okay mama. Sawa. Twetagwo advance suppliers na tuwekaine na wedia wa marashi na bei ya wholesale o na kanana ya retail. Nitumwendagiria perfumed body spray na turi na body splash kana body mist. Nitumureheire mini brand perfume na twina crown perfumes smart collection na 100 milliliters perfumed sio the kuma Dubai. Nitumureheire oil based perfumes all the way from France na nitumwendagiria giria na bei fashirire oho twina empty refillable bottles na display bottles kwa bei jega ogienda gutucerera aduka itwe koragwo Jopa Center building along to Boys Road first floor shop number F27 kana utuhurire thimu kugerera 0740575237 0740575237 Advanced suppliers. A smiling face is a beautiful face. I get it. Get what? I get it, yeah. And mo mire to shiveta wa landari.
tutawira nake. So just the human is to err. Ni andamburi on Rambrock and rather in a back. Asa. So I'm deeply sorry. No, I'm so sorry. Yes, who is she in the office? She's in front office. The front office, yes. Yeah? The secretary. Yeah. Ni jagete modu. Jaga modu ogetira to meet ire joint. Because I'm stupid. Okay, don't know who I'm attending on a third demo. You see, I see the other Gimada Kona Adamagi Karavega. So, Kaurutaka Watefati Gaka should actually bring us more closer. Mm-hmm. Can we bring your other closer so that we can talk when she's here? I don't go my arm, so. No, I mean, yet, I go my arm, no, come here, take care. I'm sorry. Okay, good, I'm meeting. You will know. I don't need to do it. Nadakura kumo mozi. The cannibal jolly in Yumako. Nadaviko. Nadirekiro will nicky. Why am I applying makeup? He'd make the drug I apply makeup. Give it. You can take time for things. And taking time, Tinyoba, I want to be somewhere alone, if not alone with my friends. Aramarani, understand. Doing what I love, trying new things. No, go out again. Ja, or I work one. On a no, you're going. Just know I'm sorry. I'm sorry is not making any sense, my friend. Okay, I'm going to go to the house. Ni adi mana maudo gwada gatirire. O ndumire beha cia kiama, kiria nduta ngirigire kiria umuthi. Yani mami no horere thimu kodi cia bia no ndumbi horera kodi uri uri ahana. Riuma ni kai uma ni ki wajia gwicokia. Ni ki bereta gwicokio u. Ndumenya ni gwendete. Na igia ukwenda nyende ungi. Nika udugo the Yikamu or Yajika can get a caravaga. Nitra Gosia Murisha Quetaki Kuganida, Machumagi more than you, Machiria Makua, Kira the Giaqua, Kirikur the Kiria di, Yikia no Giaqua, Kira Kedu Giaqua, Nue. No meani guedet. More than Mekika and Mekika gets your caravaga, too.
na ndikona uru sawa sawa mami ndaigwa we mukenwe ka tiriri jethera ngiri cio igiri ndigagichono thire ndo atetumia cio akiama ndona ni gugu ikiria ni ko jikiria ni ikuone karia na gacero muthu cio aku timuru aria nake aria nake Aya, no dire. Donio ginya Griffotes nithiu. Griffo makithia. Ako heldo oi wa besa icio. We ni Griffote ona di doubt ya sinyitanite ni. Biseria dona ya CCTV ri, eh? Ukuhini uyu. Govia ri niyo mundu agucitie na ni. Dice di sette. Muvuto kima bru. Eh? Macheru. Haha ni ngire maundu mangi dakura guku. Guku itarame na kuria ciathie. Ni mutinyendaga guku. Angikoro ndire wa. Eh, ni. Ni duraga kugitagira ngeciria ni nyukura hin. Ura ureka atirwa kunera. Angikoro ni kundogota mwandogotire mutigitigarera ni macicho. Ngwe cigo ni wabiriria. Iwe, iwe. Kani egoyo uragani. Ye uragani. Na na si ame mutine na di mutine ya mugi. Dikiriria no dikiriria wega. Eh? Tiga kuurauga ni kwi uraga. Eh? Gaceru. Mama mama mama. Karega aciari. Karega nyina. Ni kwa kuaga. Ako hihi mitugo yaku ni uguo ndirabiriria kuona to ndirabiriria uwiciria kaundu kangi gatari kubigo eh ni goma uwiciria pio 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 which way forward uroreta nako uroreta nako iyo gikorwa hihi kube na ngiti kuigirirwo eh which way yeah fikiria maisha yako ya badai niguo ako hari undu hi wiru turabu ke gudengre no dumura gero
Ndabiri witukania nawe. Ha? Oka.
gaseru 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 na tinauru ri m ni deda u understand na umenye te wina gathina ne ngiwa gada yo kindu arithia uru ti uhoro wada gaseru maudu maya maku ganga ni wika ati maudu athukia maudu maku ukihutirio tumahitia twakwa nini ini gura ni gwika ni gwika te te asukire gwitikia kya nyuko atiga sheru uge kamahitia handu hawo ni mahitia maku we mwenyewe iyo ni mahitia hari urora kiria wonaga ni uyu ni uyu ni uyu Nyura tire family nyura tire mukagu ha mutumia muiditu mwega biu Uru wiki kubada wale munini ukoreto wina mitugo iyo ya fsin ya kirebo je de no shoka kuna hi kosyo re maitia ni mori ugitima ru mwajita wewe holi ya nandao ru mwajita mwabie koni ya kius ni kukote ni kukote ni kukote idia kikuwa ni urata kugani ni zeni tutuena mahitia Asiye kuri omena mahitia ni mwe. Ru no no ngumura react ru murahana tari ni muru ru mwa urata taithio nu. Ni afita asio aduthi. Aso no ngumura mahitia. Gaseru wete kiewi na gathina. You have a mental condition. Ha? Hede se thoko tire mundu waita mai uthondekaga ni mundu ungi. Na mundu ucio ukamutugire ukamutura hau. Na tukona tithiro ni mundu ucio. Ayu. Kieto kiyo yo. Tiwe hoya. Kumo na tashuk na kunutizi kumo emwana uragaika na uragaika bilie uguo mwarwa na mundu ucio ni wina mahitia na ni as a foolish father gabriela utuka kare di mwana ko hini kunirwa na iru I have come to point kumenya ndu ndira shokira kumenya wewe kichwa baya Udu na nwagirwo gwitikira hinde wina mahitia gwitikire wina thina na gwitikire kugarura kugarurira ni tondu gutire hinde mundu uri ungiarikaga you know urakora mundu very innocent wena ni weka mahitia usoko gaikiria mahitia mundu uri ungi no muhako menye wina mahitia no horo wa gutindaga ukirira ukirira ta mwana wewe mundu mukani uriraga ti mundu rume we mwana umegani no rada tuigwe urute tondu to na wari tukuhitanio we ona ngiro ko mutandika tondu ne nomenyaga ndu amutandikire wi mwana munini ni ndatindaga hangi muhura no kurarira ende ukachukue kiboko umchape we ni mwanamke mitugo ye otige nomenye wi na thina mundu hindirie menya e mundu ri hindirie menya nigu bagiriria kwagira na kabiriria guthondeka maundu make kurira Hey, karibu. Thank you, mama. Bonita. Thank you. Karibu gashai. We, nadraki ona tai. Ni ukamaga ina kalia kaingi. Tongire onyika ri. Ningoretwo thina gasi nyingi muno ndu. Kwanja ndukie mwete wa brown. Ehi, ona ndikoretwo ngire mugate. Eh. Ii, no ningurite tukwasi nguciria. Hatire na thina. Eh, thank you, sorry. Kali ndo kwa ne ajono je ne dikire sikono kuitende sige no disige no ajike muri tusiwa kwa ni totigo damurerete ni jiguaga uru ona ngari go tungiona na nyutwira ni ati ribona ona ngiukaga ni kwenda kumenya uri ahuana tondu ni agithire na no harita hotire guka muthenyo uyungi umete tamenyire ni athina ini wino agiukire guku ri ni ndiraikarie ndirecokaniriria no ndirika no guka ndore uri ahuana no uri ohuana no uri muikaire ni ngeya kunya kumuona mitugo yake ugu gacero wahiri uhoro ndingitikira na ndikaru kwa mana mitugo teyo ni mundu ajabithagie no ka gudamu yo teyo ikara choke kwa muthuri na ndienda gurimu tuku ni kunjabithia na tutikiagite karwe wa mbere yara maikagirio tano ngikatia Na makomereria atiriri nyina akaridi karidi ona tari na mahitia nayo akumutetera
ona ti kumutetera na gaceru akiheaga uhuru wothe gaceru niwe wina mahitia gaceru ri ni mundu ukoretwe na thina ukoretwe na thina wa nituge ni wa kiungo na ti wa kiungo eh wenda kuja uni dirana chotu aya asa mental capacity ta mundu wa gutwarwa kuria andu ara matwaragwa ma tamatete bau no no ikwi mathina mangimukaga maka affect kyoko kya mundu ru aha no guo ni ta mundu depressed ni mundu winaga thina na tikwenda gwake in fact ona nituthiite thibitari na tukona dagitari haswa haswa thina wake nikito depression ni depression yuka ni thina kwanyi ni thina yuko kwina guo ni yakinyite kugira ngiro deke tuge no agere ngiro no no wake kugira ngiro ndugo no ona karinde agiuka ri ni tondu ndangihota ku understand ndare guku karinde wako eku ndakorwa guku athire ku ndiwe ni juga achoke kwani asa ta sokete ndete jura nda nyita ni go dashika wega ndari kwani ndare ko jamo ina no tutu tuyo ndito kura karinde wako ari ni ndari kwani asa ndari ku na gacero gacero ri atwirite gacero akiri haha akaji atikinya karinde ya choke cha biti kunywa joy na riugere ti kumuhurira thimu na ndanjoya nyina karindo na ndungia kihurire thimu njire mwana ndari ona ri atwarire na kedanjirie ndari kwanyu ni ndeciria ikwanyu sawa sawa gacero na thina na riu ri karindo na gacero kindi tutaiwa hi karindo ri wagirirwo na gacero nyina giye mwego ri karindo akwa hititie wagirirwo kumutetera tondu tuwe wina mahitia na nie ni kuigwa ndiraigua tha cia mwana ucio gwituka rindi no riri ni tuguthondeka maundu ni ngwiciragia no hurire karindi tha ici tondu ni uru muno angikorwo wiciragia gwitu na ndari gwitu na karindi ndari na mahitie namo tamenya kuria tumenye kuria tukumunyita warigire kunjira oi e muteja tukia kihurire na tukiri ndugu na no menya ici ni ciana citu not be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Atiririka ya sejiri namba.